Ikereka rĩa mbere mwaka mũhĩtũku, bengi ya HFCB Group yathondekire baita ya ciringi mirioni 703. Rĩu ikereka rĩa mbere rĩa mwaka ũyũ wa 2026, bengi ĩno ĩkĩambatĩria baita yayo na gĩcunjĩ kĩa 74 nginya ciringi birioni 1.22 mbere ya kũrĩha magoti. Riboti ĩrĩa ũrũgamĩrĩri wa HFCB ĩrekereirie yonanĩtie mbeca iria ciũnganĩtio ikereka-inĩ rĩrĩ nĩ ciongererekete na gĩcunjĩ kĩa 32 na gũkinya ciringi birioni 3.8, ciringi birioni 2.64 arĩ cio yũnganĩtie kumana na marĩhi ma njoherera. Mbeca iria ciũnganirio kumana na marĩhi ma kũruta na gũtũma mbeca ikĩhinga ciringi birioni 1.16. Hamwe na ũguo, ũtonga wa bengi ĩno nĩ wambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 22 nginya ciringi birioni 94.04. Mbeca iria bengi ĩngĩhota gũkinyĩra na ihenya nĩguo gũtangĩkĩra customers na mabataro mangĩ kũrũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 54.4, na kĩgĩna gĩa bengi gĩa gwĩtiria hathara na kũhota kwĩnyitĩrĩra kwambatĩra nginya ciringi birioni 10.5. Ũrũgamĩrĩri wa HFCB ũkiuga baita ĩno yumanĩte na ũhoti wa bengi ĩno kwandandũra mĩeke ya gũthondeka mbeca hamwe na kuongerereka kwa arĩa maraigithia na bengi ĩno. Kĩgĩna gĩkĩ gĩkĩambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 31 nginya rĩu ciringi birioni 68.97. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.